Mũgĩkũyũ augaga gĩtindo kĩa mũciĩ nĩ kĩũru na nĩkĩo naniĩ nyumagarĩte o nginya nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia mathandũkũ marĩa mekagĩrwo andũ arĩa marĩkĩtie gũkua na ngaranĩria na nyarari ĩmwe na ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũyũ wa kwendia mathandũkũ. Ikereka-inĩ ritũ rĩa Reke Ngũmenye nĩtũramenyana na nyarari ĩno na ũrĩa ũgũtwerethera rũgano rwake rwa mwanya. Njĩtagwo Beatrice, njutaga wĩra na Mass Funeral Services wa kwendia mathandũkũ. Ĩ hihi rĩciria rĩrĩ rĩa kwendia mathandũkũ ma andũ matarĩ muoyo rĩagũkire atĩa meciria-inĩ maku kuona mũndũ ona ithandũkũ mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ make nĩ andũ matarĩ muoyo? Rĩciria rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria kwendia mathandũkũ rĩ, rĩmwe nĩ ndonire nĩ ndeciragia no nĩ rĩtana. Wĩra wa kwendia mathandũkũ nĩ rĩtana tondũ ti andũ aingĩ mendete wĩra ũyũ, tondũ aingĩ no nginya mahoe, no ũrigwo nginya no wone andũ ta marahoywo a gũkuo wone wĩra, no nĩ kuona ndonire nĩ wĩra ũtarĩ na andũ aingĩ na nĩ wĩra ũkũndeithia na nĩ wĩra ũngĩteithia ũteithie nginya andũ anyu. Ũguo ngĩona no ndĩwambĩrĩrie nĩgetha ũtuĩke wa kũndeithia ona matukũ ma thutha. Ndwara kwendia mathandũkũ ti wĩra ũngĩganwo mũno tondũ nĩ ũrĩ challenges nyingĩ, saa zingine nĩ ũkũepukwo nĩ andũ mwarĩ ũrata, angĩ nĩ ũkũigua nginya hinya kwĩra mũndũ wĩra ũrĩa ũrutaga. Ona mũciĩ kwanyu nĩ ũkũ-rejectwo, ũkoneka ta ũrahoya bamĩrĩ rĩkue, rĩngĩ gwakuo magakũingĩrĩra. Oho nĩ aratwerethera mĩthemba ya mathandũkũ ĩrĩa endagia kuona gũkoragwo na marangi maingĩ na ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matarĩ mataũkwo makĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga o mũndũ athikwo na ithandũkũ rĩa rangi ũtahanaine na ũrĩa ũngĩ. Tũtiugaga ũhoro wa gũthondeka marangi tondũ tũthondeka rĩngĩ tũthondeka white, tũgathondeka mahogany, tũgathondeka rĩngĩ brown, no mũgũri nĩwe ugaga rangi ũrĩa ekwenda kũhakĩrwo tondũ no oke na orie kana rangi ya brown ndĩngĩcenjio yũke white, lakini tunabadilisha. Ũhoro wa mĩgemerie ya mathandũkũ rĩ, tũgemagia na kũringana na ũrĩa mũndũ enda. Akorwo nĩ materials nĩ tũgũraga tũkaiga irĩ pending, tondũ kũrĩ mokaga makoiga matikwenda kũgemerio, twĩkĩraga rĩngĩ mũtharaba makauga mehererio, na nĩ gũthiaga na ndini kũringana na wĩtĩkio wa ndini ya mũndũ, tondũ ta rĩu akorwo nĩ mũkũrinũ nĩ augaga ehererio mũtharaba, akorwo nĩ ya PCA, ya SPCA, kĩndũ kama hiyo. Ona kũrĩ o ũguo wĩra ũyũ wake nĩawendete na rwendo rũnene ma kuona nĩguo ũmũteithagia kwĩrũgamĩrĩra ta ũrĩa aratũithĩranĩria. Wĩra ũyũ nĩ ũng'unĩte tondũ nĩ ũhotete kũndũgamĩrĩra gũthomithia ciana, kũrĩha nyũmba ona kũrĩa, na ngahota gũkorwo ngĩigĩra kĩndũ gĩakwa. Ona thengia wa wĩra ũyũ kũmũteithia kwĩrũgamĩrĩra nĩatarĩirie ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa acemanagia nayo kuona gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩ ũrĩ challenges nyingĩ mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ egũka akwĩre ũmwenderie ithandũkũ agakwĩra arenda indo ciothe, rĩngĩ ndũrĩ na ngari, nona rĩu ũkona nĩ ũrathĩnĩka, kana ona wamwenderia rĩ akauga rĩngĩ ti rĩega, ũthondekere ũũ, ti rĩthaka, ũkarigwo ũgwĩka atĩa, lakini twĩna jaribu, ũgeragia ũrĩa ũkũmũthondekera na ũrĩa arenda, arabu obvious ũkamwĩta ũkamwĩra mũthenya ũrĩa egũka one ithandũkũ rĩu kana nĩ ũrĩagĩrĩire. Rĩngĩ nĩ ekuga tũtinathondeka wega, bado tutatengeneza ingine, ũgathiĩ kũngĩ nĩ ũrathiĩ loss. Beatrice nĩorĩtie andũ kũhĩmbĩria wĩra ũyũ kuona nĩ wĩra ta mawĩra marĩa mangĩ. Rĩu ingĩ advice andũ matige kuonaga tarĩ wĩra wa mahoya moru, na tũtihoyaga andũ makue, we nĩwe ũhoyaga mũndũ ũrĩa anyitĩtwo nĩ kĩũndũ kĩu rĩ, nĩ mũcimba ta ũcio rĩ, agoka tũgateithania. Ũguo ingĩhoya andũ matige kuonaga tarĩ wĩra complicated, nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ tũhoyaga andũ meyũmagĩrĩrie na mũndũ aikarage hii ni kawaida. Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ ũta ũtarĩ nyama nakuo kũmenya werũ nĩ kũũtinda. No tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa Reke Ngũmenye wĩtagwo atĩa ngũmenye. Niĩ njĩtĩkaga Wangarĩ wa Kĩũnjũrĩ.